Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Ndereti itũ kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ngoro ya ũtana. Ngoro ya ũtana. Nĩ ndĩramenya nĩ tũratura kahinda kena mathĩna maingĩ mũno, kena excuse nyingĩ mũno. Wahoywo kĩndũ nĩ mũndũ, ũrageria kũmwĩra ũrĩa maũndũ me maritũ, ũrageria kũmwĩra ũrĩa kũhana, korwo ti ũguo ũkarora ũkona tokorwo nĩ gũkorwo nĩ arenda gũkoni na maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo twĩ namo. Tũhana ta ciana cia Ngai rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũhana atĩa? Ngoro citũ rĩ, ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana atĩa rĩrĩa twarora ũhoro wĩgiĩ kũrathima kana gũtanahĩra andũ arĩa angĩ? Ngai no arĩhaga andũ arĩa atana. Na ira nĩ tũronire atĩ mũthuri wetagwo Loti ahonokirio Sodomu tondũ Ngai nĩ ahũthĩrire ngoro yake ya ũtana na akiuga ageni aya erĩ moka gũkũ matigũkoma nja, megũkoma gwakwa. Nũ hingũragĩra mũrango gwaku? Ndagakome nja, akome gwaku. Ngai angĩrotũteithia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kũheana kuma kũrĩ tũnini tũrĩa wĩnatuo. Nĩ nĩ tũheanaga excuse tũkaiga aca niĩ ndirĩ na nyingĩ, ĩĩ niĩ ndĩna ona karĩa ndĩnako gatingĩnjigana, tũkageria gwetha excuse cia kwaga kũheana kĩrĩa twĩ nakĩo. Na reke ngwĩre, he kiugo kĩahũthĩrirwo nĩ mwathani Jesu akiuga atĩ ũrĩa ũtangĩhokeka na tũnini ndangĩhokeka na nyingĩ. Na reke njoke ngwĩre atĩ maita maingĩ rĩrĩa Ngai aretha andũ a kũrathima, ndatũmaga andũ kũrĩ arĩa mena kũrĩ arĩa mena indo nyingĩ kana mena ũhoti mũnene, atũmaga kũrĩ atũmaga agũtũmagĩra andũ rĩrĩa ũramenya nĩ ũragiĩka na maũndũ maku matirathiĩ na mbere wega. Ta ririkana rũgano rwa Elija, ĩndĩ ũrakĩririkana nĩ kwagĩa ng'aragu Isiraeli na nĩ atangatha iga niĩ no niĩ ngaria na reke ngwĩre itarĩtie gũkũ gũkũgĩa ng'aragu. No rĩu ona akĩhana ta mũndũ wa Ngai nĩ atuĩkire affected, na he handũ Ngai amũtũmire akanyuage maĩ kinya karũĩ karĩa gagĩkinya handũ gagĩka atĩa, gakĩũma. Elija akĩrigwo rĩu kaĩ gũkũ gwathiĩ atĩa. No reke ngwĩre, Ngai ndarigĩtwo egwĩka atĩa nake. Ngai amwĩkire atĩa? Ũngĩthoma ibuku rĩa Athamaki wa mbere 17 kuma mũraini wa 7, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thutha ũcio karũĩ kau gakĩhũa tondũ gũtiakoretwo kũrĩ na mbura bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra Elija rĩngĩ, akĩĩrwo atĩrĩ, thiĩ oro rĩmwe nginya Zarafathu kũu Sidoni ũgaikare kuo, nĩnjathĩte mũtumia wa ndigwa wa kũu akũheage irio. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ Zarafathu. Hĩndĩ ĩrĩa aakinyire kĩhingo-inĩ gĩa itũũra, agĩkora mũtumia wa ndigwa hau akĩũngania tũkũ. Akĩmwĩta akĩmũũria atĩrĩ, wahota kũndehere tũũĩ tũnini na gĩkombe nĩgetha nyue? Mũtumia ũcio agĩtua gũthiĩ kũmũgĩrĩra maĩ rĩ, akĩmwĩra akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ndehere kĩenyũ ka mũgate ndĩe. Mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, ti-itherũ ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo rĩ, niĩ ndirĩ na mũgate no kamũtu kanini karĩa ndigithũ-inĩ na tũguta tũnini tũrĩ cuba-inĩ, na rĩu ndĩrongania tũkũ tũtũ twa ndware mũciĩ nĩgetha ngaruge irio ciakwa na mwana wakwa nĩguo tũrĩe tũcoke tũkue. Rũgano rũhutagia andũ mũno na nĩ rũgano rwa kuonania ũrĩa Ngai atũmire mũndũ. Na reke ngwĩre, Ngai agĩtũma mũndũ Elija rĩ kũrĩ mũtumia ũyũ ũrenda kũnjĩra atĩ ndamenyaga ndarĩ na enough. Arenda ũrenda kũnjĩra atĩ Ngai ndamenyaga atĩ mũtumia arongania tũkũ twake twa mũico acoke akue. Maita maingĩ Ngai agũtũmagĩra andũ ũteithie rĩrĩa ũrahĩtũkĩra kũndũ hatĩka-inĩ, tigetha kũhinyĩrĩria makĩria, no nĩ tondũ arĩ na mũbango wa gũkũhonokia ũngĩgĩa na ngoro ya ũtana. Noguo nĩguo Ngai ekire. Reke ngwĩre, Ngai nĩ angĩatũmire Elija kũrĩ one of the army generals, ĩ arĩa mehokete Ngai. Ririkana nĩ kwarĩ andũ 7,000 metigĩrĩte Ngai, nĩ akĩmũrĩthi wa ithe gatagatĩ-inĩ kao. Amũtũmire kũrĩ mũtumia wa ndigwa wonganagia tũkũ akaruge tũirio twake twa mũico acoke akue. Nĩ andũ aigana mokaga kũrĩ we rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, rĩrĩa ũrarora ũkarigwo, mwathani, how will I survive this season? Ngũ survive atĩa na account nĩ yathira? Ngũ survive atĩa na ndirĩ na enough? Kau nĩ koroga kahinda karĩa Ngai agũtũmagĩra andũ nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Na reke ngwĩre, ũngĩaga gũtuĩka mwĩhokeku na kanini, nĩ kuonania ona rĩrĩa Ngai agakũhe nyingĩ ndũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arenda tũkorwo twĩna ngoro ya ũtana ona rĩrĩa ndigithũ citũ irathira mũtu na igathira maguta, ona rĩrĩa tũtarĩ na kĩndũ. Rĩrĩa ũracũthĩrĩria Ũracũthĩrĩria akaunti ũkona nĩ kau nĩko nĩ kũinĩkĩrĩra karainĩkĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai agũtũmagĩra mũndũ agakwĩra rathima ũyũ, na ndarakwĩra ũrathime atĩ nĩgetha agũtindĩke ũthirĩrĩkĩre mũno makĩria. Aca, arakũhe opportunity ũpartner nake nĩgetha ũmenye mũndũ ndatũraga muoyo nĩ mũgate guo mwene. Ti hinya waku, ti ũhoti waku, ti akaunti citũ cimbagĩrĩra mũno atĩ nĩkĩo tũtũraga muoyo. Tũtũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ arenda tũkorwo twĩna ũtana, twĩna nyingĩ kana twĩna nini, rĩrĩa tũrona ta maũndũ me mega na rĩrĩa tũrona ta maũndũ me moru. Ngai nĩ arenda tũgĩe na ngoro ya ũtana. Nũ gũkaire thĩna-inĩ, no we ũracũthĩrĩria resources ciaku ũkona, ah, ona Ngai nĩ oĩ ndirĩ na enough. Ĩĩ, tondũ we enough wĩna cia wiki kana wĩna cia mweri kana ciĩna wa mwezi, wĩna cia mũthenya. Ngai ararora one kana no ũmũtĩe na kau kanini wĩnako nĩgetha ahote gũgũ sustain. Na rĩrĩa waheana from your poverty, rĩrĩa waheana tondũ ndũrĩ, reke ngwĩre, Ngai ĩyo ĩkoragwo ĩ act of faith. Ũngĩheana tondũ wĩ nacio, no ririkana Jesu akĩrora andũ makĩruta, mũtumia ũrĩa warutire kĩrĩa arĩ nakĩo, aigire ũcio nĩwe waheana tondũ araruta from her poverty. Rĩrĩa waheana tondũ wĩ nacio, it is expected. No rĩrĩa waheana ũkĩmenyaga nĩ ũrahĩtũkĩra handũ haceke, ii atĩ nĩ Ngai ũrehoka agũteithie gũ survive the next week or the even the next day kana the next month, Ngai nĩonaga wĩtĩkio waku na nĩ akũrĩhaga, tondũ reke ngwĩre, Ngai nĩ arĩhaga ngoro ĩrĩa ndana. Ndũkanakinye handũ wĩre mũndũ thiĩ, ndikĩhota gũgũteithia, ũkĩmenyaga wĩnakĩo. Nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra atĩ kĩahota kwaga kũ for long. No menye kinya rĩrĩa gĩgathira, Ngai ũrĩa ũrakwĩra ũheane mũthenya wa ũmũthĩ nowe ũgakaĩra na nĩ agagũteithia. Tũheane kuma ũnini-inĩ witũ. Ngai arotũteithia. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ngoro ndana nĩ heanaga ona kuma ũnini-inĩ ũrĩa wĩho. Nĩ watũririkania ũhoro wa mũtumia ũyũ wa Serafathu. Ndwatũmire Elija kũrĩ andũ arĩa marĩ na indo kana kũrĩ andũ arĩa meigĩire indo nyingĩ. Watũmire Elija kũrĩ mũndũ warĩaga irio ciake cia mũico nĩgetha atuĩke wa gũkua. Ningĩhoera my brother na my sister, na niĩ ndĩhoere atĩ ũhingũre maitho maitũ tuone andũ arĩa ũtũtũmagĩra rĩrĩa tũrahĩtũkĩra handũ haceke, rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda ma wagi, na nĩgetha tũngĩtuĩka gũtambũrũkia guoko gwitũ tũmarathime, Mwathani, ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtuonekanĩra thĩinĩ wa ng'aragu ĩrĩa tũrahĩtũkĩra. No ahotire gũ sustain mũtumia ũyũ na mwana wake o ũndũ ũmwe na Elija nĩ tondũ ngoro yake yarĩ ya ũtana na nĩaheanire kuma kũrĩ kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo. Gĩtũteithie, Mwathani, twĩkage oro ũguo. Twerathimithia mbere yaku na tũhoya tha ciaku, wega waku na ũtugi waku tũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũrathime namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra. Reke presence yaku ĩtuonekane na tũĩhotanie maũndũ-inĩ maitũ me mothe, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku, Wanja Farm Rũngai. Nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Kamũre Ngogoyo, haleluya, Ngai akũrathime, my brother. Nĩ ndĩrakena nĩ gũkuona. Karathi Harun, thank you nĩ message yaku. Ona msondung'u, mũtikaiga mũtikũheana tondũ ti enough. Heanai kuma kĩrĩa Ngai amũhete, na reke ngwĩre, Ngai ũrĩa wakũheire in the first place nĩ ekuongerera na nĩwe ũgũ sustain ng'aragu ĩrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwendete, nĩ ngũhoyagĩra ũtindie thayũ, wĩ kĩrathimo. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.